Kurokire kieha ituura-ini ria Komarok Gachie gicigo-ini kia ubunge gia Kiemba thutha wa mundurume umwe kuragwo ni mundurume kurekuirwo maranyuaga Chang'aa hamwe mucii-ini wa mundu wendagia njohi ino na gucoka gwithara ithire njohi tondu ciana citu ri igwikwo atia tungika atia twina kiimba guku nyumba kironekire ni undu wa njohi ino korwo gutirari njohi ri gutiri kiimba kingionekete ni giko kirakarite aikari ya Komarok na macungiriria macina fikifiki ya mwikuirwo na undu umwe na nyumba iria giko kiu kihanikiire dawa cia kurebia vangi kila kindu ciothe inyuagirwo guku niwona guku marigo-ini uria kuhana tari kiharo kia mbarathi anake aria othe anini othe maturite guku kiharo giki kuma rucini thaa 11:30 makoragwo me haha 11:30 na ithiaga muburulico nginya ona utuku. Gicigo giki ni kimwe gia icigo iria igumirwo ni unyui wa njohi ngananie na uhuthiri wa dawa cia kurevia. Aikari makiuga riu makiria ma andu 10 ni makuite kwa ihinda ria mweri umwe kumana na thina uyu. Kinyaga handu andu makauga ciigana ni cieka atia kana tiguo ya andu aitu tondu gutire hindi turireraga ciana ciatuika ni ciaigana cia gutuika cia guthie kwimathira igatuika cia guthie njohi-ini na igatuika cia kuragirwo ku njohi-ini kana tiguo aria marigicire inywiro icio cia njohi makoretwo magiteta ni kwaga thayo kuona aria maranyua maihuraga inywiro-ini ici nginyagia migunda-ini yao na uria wageria kwanirira ndeto ino akarutirwo mukana wa kuragwo tugeretie nginya kwariria mubunge witu na taru tani ndageretie nginya kwaria hindi ngi ni undu wa bara ndirararire karuri cero ni undu wa maundu ma ugo turageria gwika undu tukanyitithio gwe thigari ici na ni twarega riu tutingitikira ringi ni mamenereirie wathani wa matura honge cia ugitiri hamwe na atongoria ao makiuga kuhotekeka ni manyitanagira na endia njohi na dawa cia kurevia kuona na thengia wao guteta gutire ikinya ritacukagio amuciendagio kuma kiroko nginyagia hwa-ini. Tora riri rina chifu rina headmani rina polisi na gutiri undu ona umwe wikagwo njohi ithire Gachie tondu tugeretie gukarema njohi ya micii ya Chang'aa ane Chang'aa micii iria yothe yendagirio njohi ni tumiui kana tutimiui tuguthie umwe ku umwe ongoro matikunina njohi tumathamie guku kana tumaninire kundu kuriku kana tiguo ya andu aitu. Agekira uhoro uyu mukonde na njira ya thimu CPD wa Kiemba Mucii-ini augite njuragano iyo yaya gukorwo iracungiriirio ni ngucanio gatagati ka mwikuirwo na mutigaire indi akiuga unyui wa njohi ngananie gicigo-ini giki uri iguru no nimehitite kuhitana na thina uyu kaimana na oho kuongerera mihango ya gwethana na mwikuirwo uria uthiite riuriro ni yambikitwo. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku.